ga agikunyita ogeni rucini rungĩ rwega muthenya wa Saturday ngumenyithie uria gutarie maria mamutetwo rangi ngathĩti-inĩ ngĩhoka ũrĩ kũraria thayũ ro wega na niĩ nĩ ndĩrarĩtie thayũ wega na timu ya Moses Kanyira TV na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nani na gũsubscribe nĩgetha maũndũ marĩa marĩkoragwo magĩũka mũkũikũ ngakorwo gĩkũmenyithia o rĩo hatirĩ ũndũ ta nganja o ũrĩa mũgĩkũyũ ekaga ta mwere na mũkombi ngwĩraga mbaga kwanĩka kĩrĩa arĩ nakĩo okorwo nĩ mwere akanĩka okorwo nĩ mũkombi akanĩka gũgĩtigĩrĩra atĩ hihi nĩ ciarĩkia kũma agaciga thito kana hihi agacoka agagĩciĩkĩra ithimi igagĩcoka igagĩkĩendio agagĩcoka agagĩciendia nĩ mwere na mũkombi no menye mwere na mũkombi we ũtakĩũĩ mwere na mũkombi nĩ ngano ya gĩkũyũ hatirĩ rũtanganja rĩu tũrĩkorwo tũkĩrora ngathĩti na njĩra ya ihenya mũno nĩgetha tũtikarĩage ndagĩka nyingĩ na kwahotekeka tũrĩoya ngathĩti ĩrĩa na ndeto irĩ na ngathĩti ĩno ĩngĩ tũgakorwo tũraciĩka kana tũgekereria ngathĩti ĩmwe handũ ha gwĩka ngathĩti igĩrĩ iria ciahota gũkorwo irĩ nene mũno na rĩngĩ ihũthĩre bando ciaku makĩria na wamenya ihinda rĩrĩ andũ marenda gũthiĩ marorete maũndũ ũrĩa mangĩhũthahũthia maũndũ na rĩu tũgũkĩrora ngathĩti ĩrĩa ndona ĩna maũndũ hakuhĩ mothe nĩ ngathĩti ya The Standard ona Nation Daily Nation ĩna ngathĩti ĩyo no tũrĩthiaga tũcenjanĩtie ũmũthĩ tũgeka The Standard na rũciũ tũgeka Nation na rĩu hatirĩ rũtanganja nĩ kwambĩrĩria excuse me rĩmwe nĩ wĩigua mũndũ akĩheana gakuire tũmaĩ nĩ gũthiĩ thimindi ya rĩu magathĩti-inĩ na ngathĩti ya The Standard page ya mbere rauga KQ pilot who died saving Kenyans. Ngathĩti ĩno na rũgano rwake mũno rũronania atĩ pilot wa Kenya wa KQ ũrĩa wakuire akĩgeria kũhonokia andũ arĩa makwamĩte kũrĩa New York. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ kabuteni ũyũ ũretwo Daudi Kĩbatĩ ũkũrũ wa mĩaka 62 akorirwo akĩũmbũra kuma gũkũ Kenya agĩthiĩ kũrĩa USA kũrĩa athiĩte kũhonokia Kenya kana gũcokia Kenya mũciĩ nĩgetha maume bũrũri-inĩ ũcio wogeni no rĩrĩa agĩthire nĩrĩo agĩcokire akĩhutio nĩ mũrimũ ũcio na acoka gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na ndeto ĩrĩa ĩtarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ĩragĩkiuga thabarĩ ya Kĩbatĩ kinya harĩa arakuĩrĩire nĩ atĩ kabuteni Kĩbatĩ mahinda make ma mũico aumire gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa gatatũ mweri 22 akiuma gũkũ Nairobi agĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika na mweri 23 na mweri 24 athire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika agĩkoma kuo na arĩkia gũkoma kuo nĩrĩo March 24 aumire kũrĩa New York agĩcoka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na agĩthiĩ agĩcheka kana agĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo quarantine kũrĩa agĩthiĩ quarantine yake self quarantine kũrĩa mũkawa-inĩ wa Ole Sereni Hotel na leo mweri 29 mweri ũcio ũrathirire wa gatatũ rĩrĩ rĩakinyirie Nairobi na hĩkĩkĩ thutha wa kuonekana nĩambĩrĩria kũgĩa na tũmathĩna April 1 nĩrĩo acokire agĩkua rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ ya ICU na April 4 rĩu nĩ mũthĩ agũkorwo akĩhurũkio ũhoro kũrĩa gwake Kavizuni village kũrĩa kaunti ya Kitui na andũ a nyũmba yake no magũkorwo marĩ mathiko-inĩ macio na ngathĩti na page ĩno page mwena ũyũ wa ũmotho ĩronania from quarantine to police custody kuma kũrĩa quarantine mũndũ ũgwĩtwo deputy governor wa Kilifi nĩwe Gideon Saburi ũrĩa wakorirwo nĩ umire thabarĩ cia nanja na agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ na ndathire kwĩiga keheri-inĩ rĩu nĩ arĩkĩtie kũnyitwo na nĩ agũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango aranyitirwo mũthenya wa ira deputy governor aranyitirwo mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo nĩ arathimĩtwo kuonekana rĩu ndarĩ na
na kulage tuika ate Governor Gideon Saburi aranyitirwo thutha wa kudischarge kana kurutwo kuma kuri thibitari ya Coast General Hospital kuri araigitwo keheri-ini thutha wa kuonekana ari positive na kihoma gia coronavirus. Riu kulage tuika ate thitango iria corona cio nisia kuraga kuiga keheri-ini thutha wa kuma bururi-ini wa Germany mweri ucio rathirire akimenya ati kuri na kigwati kinene gia coronavirus na andu aria marauma na nja ni marendekana mituki makorwo magikiigwo keheri-ini. Na hari iguru gatheti ino iragikiuga ati bro to 2019 KCSE star as thou art mistop causes. Riu kuragituika andu arutwo matanyiheire 36,522 aria makorirwo makigia grade ya C+ guthi na iguru matire marahe ona kothi imwe ya degree area kothi ĩmwe ya degree kuringana iria mathurite na ni kuringana ndeto iria ironania ni ruhonge kana ni ruhonge rwa ndari rwigie kuoya arutwo kuingira university. Iyo ni page ya mbere gatheti ya Saturday Standard. Gatheti ya keri rikuragikiuga ati kuri na ihinda iritu aciari makenda makiuria uria ugathi na mbere thutha wa hihi thukuru kurikia gukorwo riu ciahingirwo na tamu ndiathirire haria yakoretwo igithirira. Kuragituika ati kuhingwo gwa thukuru riu ni korwo aciari amwe mambirie ko makiaria ona aria manyitaga honge mwanya mwanya ruhonge-ini rwa githomo ni uria thukuru ciahingirwo ihinda ritari ithiru na aciari amwe marakiuga ati riu ni marehoka ati thukuru ni igakorwo ikirora maundu na njira yo ria kuri tondu riu kuri mbeca ciatigarite itehuthiritwo arutwo makiinuka cukuru riria president augire cukuru ciambe ikorwo ikihingwo. Mweri 15 mweri wa gatatu ni president Uhuru Kenyatta augire thukuru ciothe hingwo ni undu wa gukorwo guking'eng'anwo na kuhura na kihoma giki gia githambara kana gia COVID-19. Riu ndeto yo cieri magathima na mbere magikimiaragia ona anyitite mwanya mwanya honge cia githomo orire gutire kuramenyekana ati hihi kamwene ni gagugacoka thukuru icio ona kariha. Na riu ni ragikirwo aria mundu wakorwo oigitwo uri keheri-ini report ni rauga ati andu aria maraikara keheri-ini ni maronekana ni maragia na thina wa guthuthika hakiri niyo stress na depression. Na riu mutaalamu umwe uretwo Peter Owalo ni mutaalamu wa PhD neka maundu megie andu muno ni sociology aragikiuga ati andu ingi aria monekanite maigitwo keheri-ini kana quarantine riu ni maronekana na makiambiria kuona maundu ta guthuthika hakiri na maundu ta macio mangi maramagia na angi makoneka maria nogerere muno kinya ona hakiri. Riu akiuga ni ihinda riria wagire gukorwo ukihuthira mitambo ya kiriu wega ugakorwo urandika email nene ugakorwo ni urarinirie na andu na social media na riu ni urakorwo ukirora indo thiini wa internet indo iria ingikuhotithia gukorwo ukiiga mbica nigetha ndugagithuthike hakiri. Sorry. Tugithi na mbere riu tungetie gatheti ya page ya gatatu gatheti ya Saturday Standard. Riu ndio agituika ati riu kuri na maundu hard choices Africa must make and brave bid to crush contagion. Riu kuri agituika ati no kinya andu makorwo makigarurira muturire wa uria maraikaraga ni amu magwika uguo murimu uyu uretwo coronavirus ni uguthi na mbere ona gukinyarira andu na kuri agituika kuringana na report iria itaririo haha irakionania gatheti-ini ya Standard ni gukuonia uria ikuo cirauma na coronavirus irathi hutitie andu na kuragituika ati ni iretwo death rate kuringana na gatheti-ini ya Saturday Standard. Maragikiuga ati twambirie o haria tukwambirie haha thi ciana cia miaka ngenge kinya miaka 9 kuragituika gutire ironekana ikuite miaka 10 kinya 19 gicunjĩ kia death rate kia mundu na miaka 10 kinya miaka 19 ni 0.2%. Kuma miaka 20 kinya miaka 29 death rate ni 0.2% kana wagagu wa kuhutio ni gikuo kia murimu uyu ni 0.2%.
miaka 30 kinya 39 wagagu akuhutio ni murimu uyu onaguo no 0.2%. wagagu akuhutio ni murimu uyu uri na miaka 40 kinya miaka 49 ni 0.4%. wagagu akuhutio ni gikuo kia murimu uyu wa coronavirus kuma miaka 50 kinya 59 ni 1.3%. wagagu akoragwo ni ndwari ya coronavirus uri na miaka 50 kinya miaka 59 ni 3.6%. na wagagu akoragwo ni ndwari ya coronavirus uri na miaka 70 kinya miaka 79 ni 8.0%. na wagagu akoragwo ni ndwari ino ya coronavirus uri na ukorwa miaka 40 guthi na iguru ni 14.8%. uguo ni kuga andu aria akuru magire muno guthima na mbere mamenyereirwo tondu uguo rona percentage ino igitwo ni kuonania ni uria immunity kana thigari cia mwiri irathi ihotereirio kana ni ire na hinya wa kuhurana na mirimu. uguo rona mundu ari munini ena hinya muingi kuri mundu uri na ukorwa miaka 40 guthi na iguru ni ndu wa kuhurana kindu gitagwo immunity. Gatheti ya page ya kana gatheti ya Saturday Star ndiratarĩria uria vairoti uria wathiite kuhonokia andu kuma bururi-ini wa America New York mundu letwo Kapteni Daudi Kimunyu Kivati riu agukorwo akihurukio muthe igongona rĩrĩa rĩgũkwo nĩ andu a family yake andu anini muno kuria magukorwo marangĩtwo muno nĩ thirikari thutha wa pilot ũyũ gũkua kuma na mũrimũ wa coronavirus riu rĩrĩa acokagia Kenya mũciĩ. Gatheti ya Saturday Star ndĩrakiuga atĩrĩrĩ Kapteni Kivati riu niwe wakana kuma na kuragwo ni ndwari ino ya coronavirus. Kapteni Kivati riu niwe wakana kumana na kuragwo ni ndwari ya murimu wa coronavirus thutha wa gucokia ndege kuma kuria bururi-ini wa America yari na family nyingi muno iria ciarehirwo hamwe. Ndege ya kikora gituika ndege no kora gituika aumire nayo guku bururi-ini agicoka agithie kuria America na niri agiokire na andu acio na agioka guku thutha ucio niri acokire agikinyitwo ni ndwari na agitengerio thibitari thutha ucio agikorwo ni akuire thutha wa gukorwo ni hateriirio ni ndwari ino ya coronavirus. na riu page ya gatano gatheti-ini iragikiuga riu kwina kesi ingĩ 12 gukinyeria muthenya wa ira iria yanĩrĩirwo ni minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na kuragĩtuĩka atĩ riu kana ga ũkũrũ wa mĩaka 6 riu niko karagĩkuire na kũhingithia andũ a ciana. Riu kuragĩtuĩka kana gaka karagĩkuire kũringana na ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi minister ya ũgima wa mwĩrĩ kana wa minister ya ũgima wa mwĩrĩ arauga kana gaka ni kana thĩna ũrakagiaga mbere ĩyo na ũguo COVID-19 no complication irarehire na atomaga kue na immune ya kamwana gaka irare the future ni karana murimu ungi urare karana murimu ungi wa bone marrow kugu haria corona lokire ni irahotire gukanina na njira ya uhuthu muno tondu mwiri wa kodurare na hinya. Page ya gatandatu riu ni how deep will crisis cut into Kenya's flesh. Riu uhoro wa coronavirus ri ugukinya Kenya ha otuatuaga Kenya kinyaha. Riu gatheti-ino nĩ thiĩte na mbere na gwĩtarĩria maũndũ mwanya mwanya maũndũ marĩa mathiĩte na mbere gũkobobana na gũthũgũthana kũrĩa rĩu gũkũ Kenya ũngĩrora nĩ maũndũ megiĩ indo iria Kenya yendagia na nja eka export kinya gutwara na nja. Riu mbeca iria ciũrĩte hamwe na macani na indo ingĩ mahũa na indo ingĩ ni makiria ma ciringi ni ciringi bilioni 250 iria ciũrĩte kumana na kĩndũ kiretwo macani kahũa mahũa ũndũ ũmwe na irio ingĩ vegetables mboga na matunda. Riu ukirhoge rwa ugendi ni ruo tourism rutete makiria ma ciringi bilioni 450 kuringana uria kurakoragwo kuhana kwa ihinda rĩrĩ cio mbeca iria rũhonge rũthiĩte na mbere na gute kwa maũndũ megiĩ gũgagĩtuĩka atĩ maũndũ maya nĩ magũ slow down kana nĩ magũkoboho nĩ kana nĩ magũcokia na thĩ utonga wa bururi uyu wa Kenya na gukura kwaguo gucoke riu guthogothane ona makiria. Tukirora maundu mangĩ riu ni ta ati private sector
ona cio nä ithiäte na mbere na kũhinyĩrĩria ona njĩra nene makĩria, na rĩu kũragĩtuĩka ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩria andũ makorwo ona makĩbutwo wĩra nĩ kambuni makĩria nĩ ũndũ ta makĩria kambuni ya mahũa nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩbuta andũ makĩria ma 120,000 nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu kambuni icio nĩ irĩkĩtie kũhinga mawĩra. Bankruptcies in airline, hotel and travel agencies. Ohoro wegie thabarĩ cia ndege, ohoro wegie mũkawa, ona guo gathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkobobana. Loads of bad loans. Rĩu nĩ atĩ kinya maroni magakorwo gũkĩrĩhĩka nĩ ũndũ wa maũndũ maya maretwo coronavirus. Na rĩu thirikari gwatuĩka atĩ rĩu maũndũ marĩa ĩngĩkorwo ĩgĩka, what should broke Kenya do? Rĩu nĩ maheane cheap loans kũrĩ CBK. CBK ĩgũithie maciara ma roni kuma gĩcunjĩ kĩa bengi kana rũhonge rwa bengi. CBK nĩ ĩgũithĩtie interest ya roni kuma gĩcunjĩ kĩa 8.2 harĩ igana kinya 7.2 harĩ igana. Rĩu thirikari nayo ĩka-boost health facilities kana system nĩ ũndũ wa gũkorwo CBK nĩ hete thirikari 7.4 billion, World Bank 5 billion for healthcare. Rĩu nĩ gũgĩtigĩrĩra mbeca icio iraheanwo gũtwarwo kũrĩ health system kana healthcare gũtigĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 wahũrana naguo ũrĩa kwagĩrĩire. Ciringi birioni 13 paid bill paid to suppliers. Rĩu thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo kana ĩrĩhe ciringi birioni 13 kũrĩ suppliers ayo kana kũrĩ andũ arĩa hihi makoretwo makĩmenengera indo na ũguo nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgeria kũng'eng'ana na mĩtũrĩre. Kiti kana rũhonge rwa emergency rĩu rũgakĩheo mbeca cia gũkorwo rũkĩbanga, rwagĩrĩire gũkorwo rũkĩheo mbeca cia gũkĩbanga gũkorwo rũkĩgũra irio gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ magĩthiĩ na mbere o ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Rĩu nayo ngathĩti ya page ya 9 ĩragĩkiuga atĩ mĩkawa, caves, malls nĩ ithiĩte na hathara nene tondũ rĩu nĩ ta ihingĩtwo, rĩu nĩ irĩkĩtie kũhinga mĩrango ciothe na mall ciothe na mĩkawa mĩingĩ ĩkonekana rĩu gũtirĩ kĩndũ ĩrathondeka kumana na andũ gũkorwo rĩu matiragĩthiĩ guo wega nĩ ũndũ wa gĩthagathago gĩkĩ gĩa COVID-19 na ũguo rĩu magakorwo magĩtara hathara nene. Nayo page ya 10 gavana, mũnini wa gavana wa kũrĩa Mombatha nĩwe Gideon Saburi rĩu nĩ arakĩnyitirwo nĩ ũndũ wa gũkiuma bũrũri-inĩ wa Germany na rĩo kire gũkũ akĩaga gwĩka self quarantine gũkorwo akĩiga keheri-inĩ tondũ mũndũ auma na nja nĩ watho wagararire, auma na nja wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũra riboti na ũheane riboti ta uma na nja ningĩ nĩgetha ũcoke ũgerere mĩbango ya self quarantine. Na rĩu gũgĩtuĩka atĩ gũkorwo ũkĩaga gwĩka self quarantine kana kũiga keheri-inĩ makĩumĩte na nja kana ũheananie maũndũ megiĩ riboti ciaku cia thabarĩ ya na nja, rĩu ũgũkorwo ũkĩiga ũgwati-inĩ ta Governor Saburi, Deputy Governor Saburi, andũ kũringana andũ arĩa marathiĩ madivide kana mareganĩte na uge wa thirikari no kinya ũkorwo ũkĩigwo keheri-inĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe rĩauga arĩa othe maragarara watho ũcio wa public health no kinya makorwo makĩherithio, na ũndũ ũcio nĩ kuonania na nĩgetha kuonania ũndũ ũyũ nĩ atĩ to demonstrate a seriousness, security agent arrested kana andũ arĩa makorwo makĩaria maũndũ marathiĩ na njĩra ya maheni kana ya gũtuthũra maũndũ matarĩ ho harĩ mũrimũ ũyũ. Rĩu ona nĩ marĩnyitagwo na mwandĩki kana blogger Robert Arai nĩ erĩga kũnyitwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio na akĩrekeri na bodi ya ciringi 50,000 nĩ ũndũ wa kũheana maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ kana maũndũ ma maheni thĩinĩ wa social media megiĩ coronavirus. Koguo maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria macio nĩ maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ũkorwo na ũgĩikio ngono na ũhũrwo fine nditũ ona makĩria. Na rĩu page ya 12 rauga atĩ rĩu atumia na airĩtu rĩu marathiĩ kũrĩa mũciĩ mũndũ akohwo tũmatuta, rĩu gakĩoho kuoha ngoro ũguo tondũ rĩu salon nyingĩ andũ rĩu makoretwo matirathiĩ nĩ ũndũ wa gũgĩtigĩra mũrimũ ũyũ wa corona virus. Na rĩu gũgagĩtuĩka
Undu na shogeria atumia riu mathondeke o simple hairstyle o guthondeka thondeko uguo tu matuta na njuire na ndora cio magacihakira karangi uguo mari mucie ni ndu wa coronavirus. Arume nao kuragituika ati matirathie inyothi-ini na riu njuire yao marenjera mucie kana hihi njuire yao igaikara uguo ire na nderu uguo ire na githagathago ona yakwa ndona ni nene ndikinyagie hau ona nderu tikinya handu ha kuoneka. Koguo ona ni ndimo waria makihutitio ni njuire yo gukiambiria gukorwo ikihana ragged igakwelishage no yakwa ni ngugetha ngori agagwetha ngori ngirenge nayo nigetha angikare ndihana agachari dige gukireka ndikire mukoru aya riu uguo niguo gukihana ati ona ndege nyingi iria ithiaga kuria China kugira indo nyingi icira maganjuire riu gutire thabari cia kugira njuire yo riu koguo riu no tumatuta hapa na pale na warume riu no makienjire na ngori tondu hatire ujanja hatire rutangaja ni muthia wa mureta guthagathagira ngatheti-ini cia muthenya wa muthi kana ngatheti ya muthenya wa muthi ndakwira turiaga ngatheti imwe nigetha tugathi hinya tukutiko wa ihinda iraya muno ni njio nawe uri na hinda iritu muno o mundu wothe na hinda iritu nigetha tukahuthira data nini kumenya maundu na njira nguhi ona makiria kuo ndithia ngigaruragira ngatheti ya Standard umuthi rucio ngatheti ya Nation nigetha maundu makorwo mari mega ngagucokeria ngatho ni ndu wa kunyitanira na nie guthikiriria maria mamotetwo rangi ngatheti ni cia guko bururi-ini iyo ni ngatheti twangetie ngatheti ya The Standard na headline yayo ego ikiugite KQ pilot who died saving Kenyans ni pilot wa KQ uria uragikuire kuma na coronavirus ria agirite andu kumahonokia kumacokia mucii kuria New York America no kagukwa kihirwo ni ndwari ya coronavirus na nakorwo niwe urahingithiria andu aria makuite kumana na ndwari ya coronavirus. Hatire rutangaja reke thoma message ciganona itanaumagara Jeni Gitau asante sana urauga uri mitambo-ini ni natuthikiria na njira iria yagireire mundu gwitware Sinyoka good morning Moses Kanyira and Moses Kanyira team we thank God for your sacrifice wish you all a lovely weekend keep social distance and stay safe Kilimani tu asante sana mundu gwitware Sinyoka ndagucokeria ngatho Moses Kanyira TV ni turathi na mbere tugeretie ukumenyithia we mwiroreri witu maundu ria marathi na mbere urauga uri kuria Kilimani na ukauga tugerie keep social distance andu maraihani na andu makorwo makimenyerera ona gwithamba moko na maundu maria mothe mangicungiriria ni twahota gutoria kihoma giki Kirash TV ne kuritu kwa ihinda riri no Ngai ni agutuhotanira Doha Katala well represented Jeni Mwangi nake arauga ari kureka ngemini na thikiria Moses Kanyira TV na akauga thengio ni undu wa gukorwo ukite no undu wa gutumenyithia uria maundu marathi na mbere. Anthony Jage ari kuria mwena wa Kirinyaga aragikiuga ati Moses Kanyira TV ni urageria gutumenyithia maundu ria marathi ona turi guku mucii o riri economy thiete na mbere irituhite. Anthony Buthia arauga ari guku arauga ari gwitemere nguciria ni witemere ku guciria ni witemere kuria mwena wa Nyeri arauga Moses Kanyira TV tita guku kumagwo na hatire rutangaje thengio ni undu wa kunyitana na Moses Kanyira TV tukurehere maria mamotetwo rangi ngatheti-ini cia guku bururi-ini muthe twangetie ngatheti ya Standard na ngakwira uthii na mbere guikara hari Moses Kanyira TV uga subscribe nigetha maundu maria mothe mariukaga Moses Kanyira TV tutikomaga mathaa 24 nigetha tugagukinyiria ndeto iyo ndeto itare njambicure ihinda riria riagiriire riu ngikuhoera ihinda riega na utindie thayo nie Jitagwa Moses Kanyira.